Jimuna. Wata mwini wa rwebo rweto ruo rwa wendo ri. Ni wacemanĩtie na ruo rũu. Ona kena ruo rwa wendo. Akinya andu agua ikombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori. Na ruo. Akinya kwĩnyonia acangĩte kũraya ma. Akinya andu nginya akauga ti ũhoro Ngai nĩwe kĩ. Ngai woma. Ngai woma. Na nĩ ũrĩhanagĩria. Akauga ĩtarĩ mũting'o ekaga atĩa. Uragwo ngire Ngai. Your lamentations. Only masakaya. Akauga kameneirwo kĩ? Kwagi. Akinya andu ndũmĩrĩri ũka kamĩkindĩra na kuga atĩrĩrĩ. Mbeca itikegaĩra kĩ? Muoyo. Na kuya atigotinio. Kisa na maana ri. Ni akoretwo kegwatanĩro-inĩ ya building the foundations of a love journey with a present loss, a beautiful girl. Agakorwo harĩa Ngũrũkũri. Ngũrũkũri. Ngũrũkũri nĩ rĩrĩ stage ĩtagwo Ngũrũkũri. Ngũrũkũri ĩkũ. Wĩ bara ĩno ya ũthilo wa Kabete rĩrĩ ũtanũmĩrĩra Kĩng'ero ri. Ya andũ ĩtagwo stage ya Ngũrũkũri. Rĩu hau nĩho kendagĩria smoki. Na ikaraga maeria mau. Na kahakanagia smoki na matumbĩ ma mboirũ. Na nĩgathondeka nyamũ ici cabaci ĩno ĩikagia itumbĩ rĩa mboirũ thĩinĩ. Na ĩkagũthwo gacumbari. Ĩtagwo Rolex. Iguya gĩtwo Rolex. Yes. Nĩgathondekaga ĩyo. Na gwakinya mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ karĩ rũgĩo. Na karangaga mawaru maya makarangagwo matungu. Yes. Na ũrĩte kĩmwe nĩ irio. Kile hiyo tole kiwaru ke getugu rĩu rĩ like every other ordinary person matiri mũndũ takendete kwendwo na kwendana ikoretwo makinya-inĩ ma gũtuma ndũgũ cia kĩwendo na Regina. Yes, Regina rĩu nĩ ngero ya o kũu Ngũrũkũri. Yes, Regina nayo rĩ ĩkĩandĩkĩtwo harĩa Rũthuri nduka ya thimũ. Yes, ona Regina nĩ umagaraga nĩ arokaga Nairobi no Jimna nake nĩ local boy. Yes. Ground. Bora ni wendo. Yes. Uthina orokeire ri. Ni mere gweka birthday ya ngero ino. Na committee Simon arakire gym na ka Gasmokie. Chief organizer. Yes. Agithagathagire mundu wake mambura maũkũngũĩra kĩ birthday. Of course it was a very humble occasion finance wise. Ona kwatikĩ na maso ya kĩmondo. Yes. No karaki bankaga ũrĩa mũthũngũ uga atĩrĩrĩ, it is the thought that counts. Yes. Yes, karaki thore ko wina mabesti ma hau Ngũrũkũri area na jezi yake ya nduthi arata nĩo ma customer magua tukamũrũrĩria kene Regina yakũra Regina hau nĩ wanyitĩrĩire mũndũ mũrena nĩ athiaga nginya kanitha hau nĩ wagĩire ndĩmu njega tigana maya mangĩ ma oko ma kũrĩa fĩa okay wima nĩtũgoka jesi no mwaka tũwakirishe. Yes, mũthenya ũragĩkinya wa birthday. Yes. Ndwĩrĩ gũkĩrĩa ageni a loko agũka. Of course ndũngĩ expect ya gũka from such a young couple. Na rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ hakinya ha iheo rĩ thutha wa gũgĩthambia kairĩtu gathambio Regina. Yes, gathi gacenjia nguo na mekĩra rwĩmbo rũrĩa rwa happy birthday oh yeah to you, happy birthday to you, kata keki sasa kata ayoroka kurakinya ha iheo hau niho thĩna ũranjĩirie iheo-inĩ. Thĩna ũrĩa ũcokete kũrehera Jim na a series of problems. Yes, ya nduthira kĩanjirie locally. Yes, ya Jomo Mary. Yes, uguo tuka kwĩna ageni arĩa makonake kũrĩa wĩra-inĩ Rũthuri ona mena kĩ mena iheo oka rĩu tuirĩtu marutagĩra tu ka gift no nĩ wani mũjecio mũrarũgamire arauga nataka kuwa great naitwa Brayo maigua rĩtwa rĩu maramba
Oya category ya aya mako Nairobi na kairete. Yes. Si uchapaga wax na Reg. Reg, we are proud of you. Like really we are proud of you. Na ndio nimesema hata mimi siwezi acha nyuma. I have to gift Regina with some gifts that I have. Na ningetaka MC akuje azichukue alafu then Regina please come over here. Yes. I gira modo nyarari naguo. Arabara uta iPhone 13. Ate. Yes. Na nimenotice unakuanga tukiwa wax tunasumbuliwa sana na simu. Juu unajua yenyewe unachezea ngaka techno. Sasa ni ku upgrade at least ndio ingie ligi simu nayo wengine watu wako na iPhone hata wewe hii ni yako. Hii nayo ni kiti yake hii unavaa kwa mkono simu ikiwa far you can receive it on this watch. Ni musikana kiti yadha. Hizi nazo ni AirPods. Nikole earphones na AirPods. Na sia Apple tile hivi. Hapana. Ndio. Hizo ni AirPods. Alafu pia nikafikiria pia juu wewe ni mtu mngaro pia nikujenge. Nimekubaya ki crop top hapa. Tukubaya ma Air Force zile za the latest. Nikia kirori yoguo nake. Hizi ni Air Force zile latest juu yenyewe vile tunafanya job na yeye si ubambika. So nimekubaya hizo. Alafu pia ukicheki hiyo nangos nimekuwekea ka 10k ka kujisukuma. Jimu na adite tete mwe ziale mwake. Wabiaka. Na moja sio todora ina intention ile. Alafu atiri. Sasa najua chali yako pia amekupangia fiti. Jimu yenyewe ulishika mtu. Yenyewe mtu fit niaje dem yentu ako saa niaje. Huyu ngeos. So mimi nafikisha hapo. Yes, ile. Ya jimu na bena hura rohi. Jesi ajimu na erarega na rohi. Yes. Jimu nale. Nigetha ge surprise na muiki wake Regina ri. Akiona ni amweciretie ri. Arathiete gethura ithoko ya mahiga. Customize ro gitendi bia. Ya kilo sticker ada. Ya dikito Regina tira edai. Wakia leo mathaa maka munywe sori. Yesi ya ruthiri. Heo murare mu committee member. Uyo na task to responsibility yake. Aruta bobo modo. Ajure kamulio kale ke bike ni akande. Kurale omo toju ake. Noro bobo. Era tu mauti. Jimu na kirete au. Bambuzu. Moja si oyo kura hii hamo koi kore. Alaga wasiwase. Wasiwase. Pande kala hizi kwenye wakega. Aruta 15-year-old Glenn Livette. Mjeshi mwadu ya mulia tiriri. Akanika ajetie goshika. No rai na Kenya. Ya kudabu date. No mubegai. Mjes. Ina fikisa gapi kwa nduka. Rai kwangi expire ni kitu 16k. Kai. So idia dige kulira duthi. Manywa gari. Jesse mwadu ya era Kajim na three. Kajimu. Anu achezo. Kajimu ali ora kuneko. Atoko tuli yake unatoko tu ino nyinyi.
twage mbia no uri ni mundu waku girlfriend yaku ni muiku ucio ni mucogeri wa mbara Yesi ndio yake. Ni akili goda kiona ugu. Yesu yara kirodia tone kana tatu eseli. Emuro tari mwega mundu ene. Kajim nawe ikarete wa utakagege. Donaria. Mundu wa birwa ruthuri. Vamos, ya no. La foto sí.